Mũthuri anyua. Anyua. Nĩngatho kũrĩ Ngai nyene nĩ gũtũgomithania mũthuri Kamitha. Na tũtiĩrĩgaine na ngwĩhoka kwanyu kũrĩ o thayũ. Gwitũ kũrĩ thayũ. No mbura nyingĩ? Nĩ nyingĩ mbura. Rĩu ciũria gũkũ nĩ nyingĩ mũno. Na ngona tũrore iria ndĩrona ciĩna ũritũ kidogo. Na nĩguo ũthomera ciũria 6 haha. Na nyingĩ ciacio ironeka ikonainie na icera rĩrĩga rĩa King Charles wa Ngeretha. Kĩa mbere kĩroria tondũ King Charles nĩ arokĩte, nĩkĩ arendaga? Gĩa kerĩ nĩ nĩkĩ gĩatũma ngari cia matatũ ihakwo marangi ma bendera wa Ngeretha, Union Jack. Then tũthiĩ kĩu kĩngĩ tondũ nĩwe ũĩ ũhoro wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ũrona ta arehete maũndũ mangĩthahia kĩgongona gitũ gĩa Kĩrĩnyaga. Na kĩngĩ haha kĩũrĩtio nĩ Terry wa Njohi Ngamini. Akoria ndege ya King Charles yakinyire ũtukũ gatagatĩ nĩkĩ na aroka bũrũri wa ũgeni. Then hena kĩngĩ kĩrauga nĩkĩ gĩatũmire King auge Raila ethwo oke iruga-inĩ rĩa mũthamaki. Na rĩrĩa okire akĩra Ruto marutithanie wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Raila wa Odinga. Ta nĩ tũrore icio mũthuri Kamitha. Kamau to icio ciĩkĩte ndĩna ciũria nyingĩ mũno iria njũrĩtio. Yes. Ona ndĩna andũ makoragwo Germany. Yes. Nĩ macambiki. Rĩrĩa ndĩraikarire mũno itakwaria na ona mahũra thimũ ndiroya hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndarĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Ndarĩkia maũndũ nĩ ndahũrĩire ũmwe ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrekaga na kũrĩa tũrarĩ na ũrĩa tũrekaga. No nĩ akenire mũno akĩnjĩra o matirararaga toro. Rĩu ndongerera ndeto ici nĩ ciũria ici. Haha ndĩna ciũria ingĩ ta 50. Ithe rĩu ndĩna ciũria ngoretwo ngĩona. Ndĩrorio ciũria icio ti gũtuĩka nĩ maramenya ũrĩa gwathire no nĩ kũria innocently. No ũhoro ũcio niĩ no ahutĩtie mũno gũkĩra afikĩrĩria. Na please nyambe njigue kũrĩ andũ maratũ interrupt na ndiramenya mahotete kũingĩra gatagatĩ ga thimũ yakwa na yaku. No ũhoro ũcio mũtige gũtũgia mũtige gũtũ interrupt na tũthimũ twanyu. Kũrĩ kĩndũ mũrakorwo mũgĩtahia rĩrĩa tũraria na mũkorwo mũrĩ very careful. Ndĩraria maũndũ mũterĩtwo mũtarutĩtwo nĩ aciari anyu, mũtiarutirwo nĩ thirikari yanyu, ona mũtiarutirwo nĩ kanitha iria mũthomaga. Ũguo mũhe peace. Nĩ ngũigua ngĩaria ngaigua gatagatĩ nĩ mũraria mũkiuga tũrekondi ĩno. You have to be very careful in it. Please, you have to be very careful. Need the prophet in my own light. Nĩ ngũgĩkiria nũgũ ya mwaki na nĩ ũkũhĩa. Haha nĩ Ngai ũndehete please. Ti toguo ũndehete haha nĩ Ngai nĩ ũndũ wa andũ ake. Mũtigacoke gũtũinterrupt na thimũ na kĩrĩa. Mũkũraigua kũrĩ maũndũ mũraria tũkaigua mũgĩtũrekondi. Ĩyo nĩyo problem ĩrĩa tũrĩ nayo ya bloggers. Harĩ handũ mũndũ atakĩraga. Mũkwenda kũbundithio. Discipline kidogo. Kama nĩ tũthiĩ na mbere. Yes. Tũhe ũhoro wa icera rĩrĩa mũthamaki. Icera rĩrĩa mũthamaki nĩ kĩndũ kĩoyo na kĩabangĩtwo tene mũno. Twambe tũcoke mahoya-inĩ ma Kĩrĩnyaga 1948. Marĩa matongoretio nĩ athuri erĩ nĩ ũndũ wa thigari citũ gũkuĩra Bama. Thigari citũ nĩ ciakuĩrĩire Bama mũno
ona mugiti murore no muone record gutire forori gutire rorire rwa gutire rorire ado makwire aige second world war tarurire rwa gikoyo na nikyo athuriere kuria Bama Kamau waga chafi nyacho kana bithi gari cia gikuru Bama na jirita gemenyikire ni muthuku na ke bana dikagai kuma kibichiko uchuno wa hoire mahoya ati twainuka ne tukereheria na tukereheria tulikirinyaga 1948 magithondeka mahoya niho maugaga twahotwo no wahotwo na twahotana no wahotana mahoya macio ni moyo muno ona horocho ru nura nura bilia kunyita thina mathire kirima-ini gia Kirinyaga Queen Elizabeth hindi ya maurire mbara nene hiyo muno ni gwatuikire guikio bomu Kirinyaga ndirachokira undu njugite podcast-ini icio ciana hau kabere gwituika kuhurwo mota kuhurwo mwaki munene muno na nginya ndege cikie bomu niguo tukwandu mona na kirima giake gakanite niguo kugitigire kione Ngai wao ni arakara Queen Elizabeth akiuga mutikiko uguo Queen akimera mutikiko uguo kiu ni kigongona gia Gikuyu na niguo Ngai wao kurari tigana ino uguo ni maiguire matikire uguo ni no mageretie kunina migumo to niko twahoyagira mugumo niko twahoyagira migumo tondu mugumo niguri uba mwathie mahoya ni mathiaga na ihenya na magati marorete kuri Ngai agithie kio laboratory ya miti laboratory ya miti ri UK mbegu cia mugumo igitwaro no andu ha mugumo matwarire mbegu cia muti ugwitwo mbuyu ugwirira resort yokire ni mbuyu omire no migumo ndiomire tondu nake Ngai wa Kirinyaga aturaga na ithuĩ makirigu kaigwa atiate magicoka kuona ti migumo matwarite mbegu ciao matwarite mbuyu nikionekaga rorete na Mombasa kimuti kinene koro kiri gitindima gia kimuti riu ni hiri ria keri ni macokire makiona Kirinyaga ni kurika undu special about it maundu ma muthamaki ni mathukite muno muthamaki witũ Charles ndigutindagĩrĩria maundu make personal no ni maundu maingi muno mathukite ona ni akinyite handu ngeretha yo nyene ndiramwita na ni muini kikiratuma nita mundu uri na thina ona ari na thina na muriu riu maundu ta macio ngeretha nirona uthamaki no hige ukirio mwena uyu ungi naguo hari andu maretu Gikuyu na kirima giki kia Kirinyaga ni gia Gikuyu uguo no muhakoke mahaichire kirima haria mahaichagira na haria lewa abate meke magongona mao machoke maikuruke kirima gia Kirinyaga ni kia magongona ma muno deike Ngai umwe nini ndamenyire na thurire 12 ni mamenyire na makiambata makiambĩrĩria kũhũrana na ũndũ ũcio na mahoya maria mao mari hinya muno mekagwo through Gikuyu Kabara Gikuyu Kabara niyo irutaga ngugi na gukire mundu ungi thiini uri wa hathini wa thiini wa hota ni kuri Kabara ya andu a Misiri na ni kuri Kabara ya Hudi no Kabara ya Hudi ni ndirami doubt ndiramĩone na ndamĩona ikiruta wira no ndanona Kabara ya Gikuyu ikiruta wira na ndanona ya andu a Misiri ikiruta wira through observation ya miandiko yao nikuona uyu ni mundu wekire uyu tondu ari na Kabara nindaigua hari wanjuria ni Teri ta Teri uria wanjuria kinyire utuku niki akinyire utuku tondu utuku wa mweri 31
hari igongona rĩkagwo nĩ Ngeretha, na igongona rĩrĩ nĩ ikũrũ mũno kwa Ngeretha, tondũ ona rĩaumire kwa Ngeretha rĩgĩtwarwo kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Na nĩ Celts, native arĩa marĩ UK nĩo mekaga magongona maya, no nĩ rĩacokire rĩkĩadaptwo nĩ kanitha wa Catholic, rĩkĩrutwo wĩra-inĩ maana-inĩ yayo, rĩgĩcokio rĩgĩtuĩka All Saints Day, kana mũthenya wa theru. Nĩ rĩagarũrirwo nĩ Pope Gregory wa kana 837, ti kũrĩgarũra, nĩ kũrĩtĩkĩria kana kũrĩgarũra rĩtuĩke rĩa Gĩkristiano, no rĩrĩ nĩ igongona rĩa church. Na igongona rĩrĩ nĩrĩo gũcelebrĩtagĩrwo mũndũ wothe wa Catholic, na nĩ saint na nĩ mũkuo, ũkambĩrĩria gũcelebrate. Gari ũyũ Mũgĩkũyũ nĩ aratuĩka confused, tondũ ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ maya, tũticelebrĩtaga andũ makuĩte, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ twĩkaga kangĩkorwo mũndũ nĩ araikara makĩgianaga na ngomi ya ithe. Harĩ maũndũ marĩa twĩkaga no ndũngĩgĩthiĩ kũmĩgwaja thĩinĩ wa kanitha wa Christianity. O bũrũri warehirio change waguo thĩinĩ wa mũhoere. Tũngĩtuĩka Catholic na tũnyite Ũgĩkũyũ, tũtingĩka ũrĩa Gregory augire atĩ magongona maya mũtukũ matingĩrehwo wĩtĩkio-inĩ wa andũ. Igongona rĩrĩ rĩa ngomi kana ngoma gwĩtĩkĩrio ciũke mũciĩ nĩ Samhain, nĩ thigũkũ ya Samhain ya andũ a Ngeretha. Mweri 31 mweri ĩmwe rĩthiaga nginya rĩgathiĩ mweri 31 ũtukũ nĩrĩo rĩcelebrĩtagwo, rĩgoka ũguo rĩcelebrĩtĩtwo ũguo. Ndege ya Charles gũkinya mweri 31 October arĩ kũingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Harĩ ũndũ makinyi mekaga na igongona rĩrĩ, nĩ mathiaga makagĩra magacokera ũndũ wekĩtwo na magacelebrĩtwo ũtukũ, nĩguo spirit icokere ũndũ ũcio, nĩguo spirit icokere ũndũ ũcio. Akorwo nĩ handũ mathire makĩhũra mbara magĩteka, hagĩikara mĩaka 100 kana 100 kana mĩaka ĩtuge mĩaka ĩigana ũna, nĩ marenda kũricapture ũndũ ũcio, ũricapture spiritually. Nĩ spirit icio irehagwo na no mũhaka rĩgĩkwo ũtukũ. Akorwo Kenya, mũthamaki nĩaingatirwo Kenya na mahoya ma 1948, na mũgathikĩrĩria wega ũrĩa ndĩraria, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkamwĩra, tondũ thikũ ici gũtirĩ andũ matikĩũĩ. Nĩ rĩcokagĩrwo, no muge haha nĩho twahĩtũkagĩra, ng'ania arũgama haha, haha nĩho twahĩtũkagĩra, ng'ania arũgama haha, ĩko gũkarĩo na gũkanyuo, gũgetererwo ũndũ ũcio wĩcokere. Ũguo kinyi gũka Kenya, ti Kenya arĩ na bata nayo, ndĩraria ũrĩa warĩtio nĩ arathi a Kĩrĩnyaga, athuri a 12, na maumĩra kabere na magĩthiĩ kũu makĩhũra hama yao. Metereire mũthamaki ndakae kũingĩra, mũthamaki athiũrũrwo acokio na kũrĩa aumire atakũingĩra Kĩrĩnyaga. Niĩ ngoragwo ndĩ messenger kana ndĩ mũtumwo wa Mũgo wa Kĩthiru. Nĩndacokire ngĩrũmĩrĩra, rĩu nĩ hĩndĩ kĩgongona
kia Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩyo nakĩo gĩthiĩte na mbere. Charles ndaingĩrĩte athuri nao marekere Nyaga. Mareka maũndũ itakitinda ngĩaria haha tona koto no twarie mũtikĩnyita ũrĩa ndĩrauga. Nĩ maũndũ no njugire nĩ science ya Mũgĩkũyũ. Nĩ science ya Mũgĩkũyũ nĩguo mũndũ wa kisasa aigue ũrĩa ndĩrauga. Mahoya mao marũgamaga marĩ 12 kũringana maikarĩte ta thingo cia convolutions. Gatagatĩ makambĩrĩire gũtindĩkana mwena wa nja ũru. Gĩthiũrũrĩ kĩao makambĩrĩire gũtindĩkana nja ũru wao. Gĩthiũrũrĩ periphery ya gĩthiũrũrĩ kĩao nĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Mwena wa nja wa kĩrĩma tondũ wega na ũru itirĩ ciatigana. Wega na ũru nĩratigithiaga ĩkambata na ĩkagwa. Ũguo mwatindĩka mwarehe wega gatagatĩ naguo ũru periphery-inĩ hũgũrũrũ-inĩ cia wega kũgĩaga na ũru mũno. Ndirũithia mũno nĩho ithiaga igathiũrũrũkĩria. Mwena wa thĩinĩ nĩ wega ũrĩa wĩragwo mwega mũiyũru, mwena wa nja nĩ ũru ũrĩa mũũru. Ndauga ũguo na njĩra hũthũ. Ũguo rĩrĩa marĩambĩrĩria magongona mao marĩtindĩka, magongona matirekĩrwo Kĩrĩnyaga, marĩ Kĩrĩnyaga, no nĩ marambata to the higher cosmos, igũrũ rĩa igũrũ rĩa igũrũ, makagucia gũgaikũrũka mwena wa nja magatindĩka ũru. Kũrĩ maũndũ ũtangĩka ũterĩte mũndũ, ndũngĩringa mũndũ ũtamũhete woni. Ĩyo nĩyo desturi. Ndũngĩkinya kuoera mũndũ hatua ũtamũhete woni, wambe ũmũkanie. Ndũgathiĩre hau ng'ania we nĩ kũhĩtũka ndũkahĩtũkĩre hau please. Yambagĩrĩria na please. Please ĩkehera. Rĩa gatatũ rĩgĩũka nĩ kũgondora. Ũguo nĩguo gwathire. Mũthamaki arĩ Rũraya ndareraingĩra ngari ndege na wĩra ũcio nĩguo ũrarutwo nĩ athuri arĩa atheru a Gĩkũyũ. Nĩ science icio ciao mareka. Ndĩracita science tondũ ndirenda kũingĩra mwena ũcio, inyuĩ mũtirigakunũre no mũheirwo ũhoro mũtikĩrĩrie. Mũkaganĩra ciana cianyu. Rĩu nake ndaramenya. Mathondekete mũno ũrĩa agũka Kĩrĩnyaga arutĩrwo magongona make gũcokio mbica ya magongona marĩa mekaga atĩ bũrũri ũyũ ũrĩ thĩ yake. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa atariĩ. Athuri nao makĩambata magĩthondeka gĩcegi mathondekaga makambĩrĩria kwambatia ngoro ciao na igũrũ. Ngoro nacio ikagucia wega ũgathiũrũrũkĩria harĩa marenda ũthiũrũrũkĩrie. Mwena wa nja wa wega ũyũ rĩ, it is total negative energy. Tondũ nĩ maramenya no kagwĩka atĩa. Halloween nĩ thigũkũ na nĩ igongona rĩa kũruta andũ mbĩrĩra-inĩ kũmarehe. Nĩguo in that situation hathondekwo kĩũndũ kĩronania nĩ hĩndĩ mũthamaki oka na nĩ ekoka gwĩtahĩra bũrũri wa Gĩkũyũ. Arĩa nao makĩambata. Niĩ nĩ mũtũmwo wao. Kĩrĩma gĩkĩ wĩre mũthamaki I'm the messenger. Wĩre mũthamaki kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ndakae gũgakuhĩrĩria. Nĩagoka no ndagakuhĩrĩrie Kĩrĩnyaga na rũgongo rũrĩa rũkuhĩrĩirie Kĩrĩnyaga ona kuo ndagathiĩ.
na njĩra nguhĩ magongona make ma Halloween no rĩendaga gwĩka na makuhani make nĩ matuĩka matigũke Kĩrĩnyaga. Ũrĩa nĩ mũthamaki wa Thagatigari na raia cia Ngeretha na njama yake. Ũyũ nĩ mũgwakĩrirwo ũrikogonaizĩtwo kũndũ kũingĩ na nĩ ũyũ nĩ arĩ hinya mũno. Ũyũ nĩ kũririkana mũthuri ũmwe wa South Africa na nĩ erĩga gũkua mũnabii wao augire ithuĩ tũtirĩ tũrakinya gũkinya level ya chief seer wa Kĩrĩnyaga ũcio tona tũtingĩkuhĩrĩria. Augire ũguo 1999 akĩhojio nĩ Channel Africa, akĩhojio ni Channel Africa ya South Africa. Nĩ augire mũndũ kĩrori kana mũndũ kana kĩrori gĩa Kenya tũtingĩkuhĩrĩria ũhoti wake. Arĩ na ũhoti mũnene mũno gũkĩra kĩrori kĩngĩ Africa. That was 1999. Augire ũguo thutha waniĩ kũhojwo nĩ Channel Africa. It is in record. Iraiguirwo na kũrathiĩ nũrĩa tũrutaga wĩra nũrĩa marutaga wĩra. Augire level ĩyo ithuĩ tũtikinyĩte. Charles Ndoe tondũ mũtugo wa thamaki ya Ngeretha nĩ mũndũ wothe gwĩkĩrwo mũhuko. No Ndoe hinya spiritual powers cia mũgo wa kĩbirũ. Yatũngĩrwo andĩkĩra nderirwo ĩra King Charles ũretwo King kĩrĩma gĩkĩ ndakae gũka. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo tũragia na Ngai witũ na agatũigua ndagoke gũthahia. Nĩ ũndũ nĩ wĩra wakwa menye ũrĩa ngwĩka. Rĩu twĩra wa athuri arĩa 12 rĩu ndanengerwo wĩra wakwa. Mweri 2026 ngiuma gwakwa kĩroko tene ngĩthiĩ Nairobi ngĩingĩra obici ngĩdraft marũa ma King Charles. Ngĩmwandĩkĩra marũa ngĩrora ngĩona language nĩ araiguĩra ũrathiĩ tona niĩ ndikĩrĩ nyenje nĩ agũthoma nĩ akũiguĩra ndauga magĩcabwo. Ngĩnengera office messenger marũa macio atwarire High Commissioner wa Ngeretha ũrĩa ũrĩ Nairobi na akĩmoya na agĩsaina akĩmoya na magĩtũmĩra mũthamaki. Ĩyo tiyo process ĩrĩa mũthamaki atũmagĩrwo marũa nayo. Nĩ kũririkana na hau kabere kũrĩ marũa ndandĩkĩte o niĩ mandĩkagĩrwo Queen's Messenger na akorwo na title ya Colonel thĩinĩ wa military. Oe marũa atware arehe answer. Ũguo haha hatiarĩ thaa icio protocol cia kwandĩka marũa ma kĩrĩa mathire na mũhuko wa baruthi. Ta njĩra nĩkĩ hakĩhana atĩa kĩu. Ati the authority ndĩauga ndũgoke kĩrĩma-inĩ. Mana ndĩnamo copy ndĩnayo. No mana macio nĩ makwa nĩ mathurĩra 12 na Buckingham Palace na mũthamaki wa Ngeretha. Maragandĩka ndasainire. Maragandĩka ndasainire. You are sincerely
Samuel Kamita urenda ndikire Yehova tweli todo ndawetire high cosmos na ndawetire gikuyu kabara mundu mugi nyakumenya ino ne beauty itima ne beauty maundu maramake gikimwira innocently uguo niguo kuhana ndugoke Kirinyaga kana erire hetukire Kirinyaga enyitanite na Kirinyaga environments uka gwake Kirinyaga wikanjwo okire utuko na kinyo utuko tondu ni Halloween ni thiguku ya gucherehera Halloween ria maroho maumite mbirira magoka michi uno mwaka geche jiru itinerary yake Kirinyaga Daudi na matura maria makuhirire Kirinyaga agiuka Nairobi agithiure athire akirora Mombasa maundu ma Ngai matire hinya wa irauni cia umundu ndukigana ni na hinya wa spirit ya Ngai Kirinyaga miaka yothe na history yothe uhadi wakio na kihanditwo na Ngai wa iguru gutiri gogo na ringi ukagwikirwo hau ni agukumia mundu hangikinya hau mundu ni gukua ngikua hau hatirikira mundu ni oe guthiite guthiaku kirima giki kingune kirima ni kiandaga na ni ria kurera nugu ni gututuraga no hikani thaini na wike maundu maria ugwika no survive no kirima ini thiru kia Ngai ndu survive kiuria kira kinene ni atiriri na nigu ndaiguire kiuria kira kiuragia athuri aria makiaria ni atiriri mundu uyu ti mwena kanitha wa Anglikana agire utwara magongona kuu niki oka kanitha-ini wa Mugikuyu kanitha wa mundu muiru ukaigua na athuri akurundu marauga King Charles atigeirwo iti itatu ndiraria ndi thiini wa roho ndiraria ndi thiini wa umenyo wa iguru niwe Queen Elizabeth atigeire murio uthamaki wa Ngeretha na kanitha wa Anglikani ni wao niyo mato ni wao Charles ni tawe popo wa kanitha ucio waguka uria orire kuma kuri Catholic agithondeka Anglican Church kanitha ucio ni wake na nguvia gatatu ni Freemason ni hai niyo niyo ekaga magongona ma gutungia uthamaki wanaria maundu maingi muno ma Freemason mangi wathikirio kaigua ici ni ng'ano cia akawa za bonus no mutiwe ni kuga ata na maundu mothe makomagira mundu muiru mundu gutiri mundu kwendete nidaigua ndorio uhoro wa federa katiguo Kamau gari kia matatu ciakitwo marangi ma federa ya Ngeretha ucio wari mahitia manene muno mekimu ndiracambia athondeki etikiri wira uyu ni undu wa kuhitiria spirit ya Ngai wa mundu muiru ni tuli federa witu federa ya Kenya ni marangi mariku Kamau muiru wa green na mutune
hihi dana kwira meaning ya marito macio marangi macio Foroki moiro no forori wa andu airu mugo foroka ni ndiga kwiriru guka mau ene ngai duka kuhikithia njomu ukimera uguo kweli ni mu ucio rarugamirira ngai riu nginya urenda kunjira na ndiraria uhoro matiranyita nao mari garura ati tuthie ndiraria chikagaruru ucio moiro rugamirire ngai rangi muiro ni kina gikuyu muiro ni kindu uraira maitho rangi muiro ni kindu urona gike mamithimithi ma uiro tondu nduramenya niki Ngai akoragwo ari mairu kuri mundu we Ngai ni kiriga nikio twikirite muiru ta mundu muiru tondu mundu muiru niarigithirie naguo agirinyo karugamirira ngome abotige kamau rangi uyu muiru ri uriru muiru tondu ndungimenyeka niki niguo mundu augaga ni ndaira maitho mundu ari kuiga maitho ni amenyaga niki arona ndumenya ukorwo gitumumu ukira maitho ithu no tumumu uguo niguo mundu ungayukaga rangi ucio muiru niguo rangi wa Ngai na no mundu muiru ukagira ni tondu ria analysis igwiko na ria analysis yaneko ni oge agikuyu irori cia gikuyu uyu melanin ni kinyaga handu igati handu ikanyithia ni kiri melanin rangi ucio muiru wa mundu muthuru 666 Iri ndungirehaga munene muno no ni hindi ingi mwakuoko ni maundu no ni hari ka element ka melanin thini wa 666 muhetukirira nginya mugatekirira mukahana andu maraheana kirira ta andu manyuite na melanin no iru ni ti o iru cio andu makaheo kirira makahenio makanithaini makahenio nginya ukakona mundu niathire niekirire bangi kanua riu arathiite kuhoya miti ekirite bangi riu niaguruka mukambiriria gucambania nake Ngai ni kiria muhaire tondu mutira respect mukarikithanio ta maguni Fedra Mugresa psychic. Nile Gereza manyitanire na Scotland, makemeria ga Scotland ituka rimwe bururi umwe. Ndi kuri Gereza irenda kuura. Mugresa makite muno. Niturore Kirinyaga. Ni mui Kirinyaga ni mendete Kirinyaga kumukira. Nikuwa muhujia kiwa Kirinyaga ni shaitani maniku. Uwe ni shaitani na fogu. Todo King Charles niwe fogu. Dareda guthi kanitha ya wakili haria. Aroka kanitha uria tutura uria wathurite. Niguo ere kirathimo ainuke kirathimo gia kuga niahingururwo bururi wa Kenya ringi. Ndirachoka hari mahoya. Mabana dikagai muthuri kuma Kibichiko Kamau agachathi ni kubanga thigari na njira Mugereza atangimenya kuri mucemanio rathi wa thigari cia Gikuyu ikira moko ikiwa thai twainuka no tukerihiria uturoragwo ndĩrenda kũnyitithania ka history kau tondu nĩ kamwe Muthungu atunengera kanitha na tukauga riu kweli riu ndi tugathie ikenero tondu riu twahunjirio nake akarega guka kuo agathie kirimaini giaku agathie kumia rũĩ na rũgongo na ithuĩ tũrĩ kĩanda
wake tu wakiuga no makiambata ke marumirira ukiwire kingi kiri mageke dagoke ugo mweri 26 di Nairobi giade kamaro geneana magefile grani gicheju tu hafiku kia bireria kia maundu mao magithikire nyaganirewa na guchoka ko bata kore iguru Dia murió que te William, de minister, Michuke, que ya indau que karate. Nioe nani moe, mastari yake ni matiu yakwa ili kurumuno. Kimwera kijana nake. Ndiogire atigano nake, todo kutiri kodwa mutwaraga. Na ndogire atiga uri horo wake mundu wa gufini. Gichokera ochiwo dereto na moitari yemi oweto baritoti mazio baritoti ni one of the historia ilo kiri Nairobi tona na todo ni mietaga ajiri ya vile West Africa mfigitio mwakigira Zikitire reka baktu na hau na ekira kacho na ya igirire mondi o no mufuku adu za makimora na kejikire ari kuweke na adu za matikire ne manyitiro kire mararo na tuta na hare mufuku ari no ari na kanju makari kunike tikiraki no ajirire ne igera kero da ono kiyo ne nyoni cya igirire mutigiti Yaje nageni kinagena atu ni gemagetiga kodora makirora nyoni Iwiteka imanu rara ugakora gutira igwika tondro niga bano leta nyoni Nyoni gicokore mwe ikiuma makiroria maitho nige kuri baritoti Akima mungire Owo nyoni cioka ciaugereria Mwachirora ciathie oneno ne nyoni tigana inayo twari kio nayo ri niguthi no imamu enda kumuhonokia ni amenyete ni akumuhonokia toto ikatete aigirite thini wa muthigiti atakufuata hatua cia kuingira muthigiti riria umire ndatindikirwo ni mundu riria umire utire mundu wa mukorire Davire ni kufezi sharia na ndui avire na githi riu andu mamwirora magatheka andu mamwirora magatheka neke joke haria nyuma kingi guka kirinyaga ouria kiuria kimwe ndaigua murio moria okaga guthondeka maundu make Kimaudu make oho, tondu koni make oho, ndungimugithia. Okaga na maudu make, wathani wake. Kone ndauka mahoya mweri 27, oke uria tuthiurukaga acoke athie, ona nikoro kandu kuma thi yoke. Ndukigiria na ndukigiria, na ndingikorwo ndiho, ona ta handingitikira guthikiririo na ndirerwo. Okaga kwatha uthamaki wake wambirwo Kirinyaga. Ni mwikirima kiure gatu hinde thina na kehete afugi tuthina ono umwe ni papa mwene uria achokiria mahoya machio mari na furi yake 1935 makiru bamenye makathi Kirinyaga ni kirima kia muthamaki bamenye magathi kirima kiu 1935 papa mwene na furi yake makiambiriria mahoya machio 1935 mbere gwetanitwo ni governor na getando akamera no kirima kiu mumenye mugachoka
Twathina ku thi makanitha-ini. Nimuronire cia usuku na makuhani. Nimuronire cia usuku. Mutina muona ne Charles mutina muona todo gari fata na kanitha ndauga riu uhoro wa kanitha wa Anglican. None arenda guka kirimaini githeru, kirima gia Kirinyaga ni sacrosanct. Na mwana ndĩrandĩkire ndĩragwetire kiugo kĩu. Kiugo sacrosanct. Ti handũ ha gũthiĩ ũguo tondũ nĩ kĩrũagĩrĩra nĩ kĩringaga mũndũ. Ĩrĩngĩ harĩa harĩ Federa ndatarithia Federa wa Kenya ndinarĩkia tondũ twathiĩ na Federa rangi ĩmwe ĩno njirũ. Rangi mũyũ ũtitĩkaga Ngai. Rangi ũrĩkũ ũngĩninga Kamau? Rangi wa ngirini. Ngirini yugaga kĩ? Nĩ ngomi. Nĩ ngomi andũ arĩa othe aitũ marĩ mbĩrĩra. Na nĩkĩo rĩrĩa mũndũ ahũragwo na tatha nĩ ũndũ wa connection ya mũndũ na spirit na ngomi ciao. No tatha wĩkĩrwo. Tatha nĩ mahuti ma gĩthaka marĩa mbũri ĩrĩaga. Na rangi wa ngirini wonanagia presence of spirit. Na spirit tikaraga mĩtĩ-inĩ. Harĩ ndagĩtarĩ a week ago takiumĩte mũthiru. Aina problem ĩno ĩroneka ĩrauma na mũciĩ ndĩrenda kũgũra kũrathiĩ biũ kũingĩra thĩinĩ na rĩu gwĩka atĩa kanitha. Nĩthimahũrĩra ndagĩka 5 nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩakwa wĩkĩona wakinya kũu ũthiĩ wethe handũ harĩ kamũtĩ ũthiĩ mũtĩ-inĩ warĩrie mũtĩ. Nake nĩguo amenyeka ndeto iria ndamũhaga nĩ cia marĩ ndĩrakwĩra nĩ ndagĩtarĩ. Ũrerire spirit nĩguo ekire. Nĩ community mũtĩ. Rĩa mbere mũtĩ ũgĩkomio. Rĩa kerĩ ũgĩkomio na kweri ũyũ ti ũhoro, ũyũ nĩ ũhoro agĩcoka kũrĩ patient wake. Kĩmera rĩu no mũrĩanĩre kamũrĩ. Ĩno nĩ rebu ya ũngai ĩrĩa twoimirwo nĩ kanitha. Na kanitha ti watũimire twoimirwo nĩ mũthũngũ tondũ mũthũngũ nĩwe mwene kanitha. Nowe agĩtigwo. Atungatagwo nĩ ũũgĩ ũcio. Ona hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ mũĩ gũkũ kwaheanagwo ndawa ĩmwe ĩtagwo aspirin kwa magonjwa yote. Miaka 15 na kuu. Ile ingĩ nĩ castor oil. Na mũthikathikĩrĩria ndĩraria mĩario yakwa nĩ ĩgagũkũra ũtuĩke mũndũ ũĩ Ngai harĩa ambagĩrĩria gũthiĩ na mbere. Rangi ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ Kamau? Nĩ rangi mũtune na nĩ rangi wa ũrangĩri. Rangi mũtune nĩ protection. Rangi mũtune nĩ protection. Ũngĩgathiĩ wone handũ harĩ na rangi mũtune nĩ danger, nĩ protection. Kĩndũ kĩu nĩ kĩrangĩre, nĩ kĩgitĩre. Pyramid yakwo yothe yathira yahakagwo red tint. Pyramid yakwo yathondekwo. Pyramid yakwo yathira na mũthamaki arĩkia gũtwarwo King's Chamber
yathiaga yothe kahakũra andũ mũtune. Ũguo nĩ kuga ndũkae kũingĩra ũiye thahabu iria irĩ kũu, ũiye indo iria irĩ kũu, ũiye mbũkũ cia mũthamaki iria irĩ kũu. Ona ũmũthĩ nĩahũraga archaeologists, andũ arĩa menjaga mahĩndĩ kũu. Na as of now kũrĩ andũ marenda kũingĩra in one part of Kings Valley. Na ngona maroma tũteithiei kũhingũra Kings Valley. Tondũ tũrona handũ haha harĩ na spirit irĩ na hinya nĩguo tũingĩre. Ndĩ mũmũru. In less than 2 years. Kũrĩ ona kahinya tũrĩ nako. Na tondũ nĩtuoka bendera ĩno rĩ, na rĩu bendera nĩ ya hakũ rĩ, yendaga simply kuga nĩtwacoka. Nĩ ũrĩ gũtuka mau? Nĩtweka atĩa? Twacoka. Nĩtwacoka. Korwo nĩ bũrũri woe na brain, nĩgũkorwo na ũmenyo psychic, Charles angĩerirwo ndũgũka rĩu, ndũgoke mweri ũyũ, tondũ mweri ũyũ kũrĩ ũndũ tũreka, thirikari njũgĩ nĩguo yugaga ndũgoke. Tũmũhaka uga nĩũroka, ona nĩũhingũrĩirwo nginya stop kũrĩ maigaga irio. Nĩũkauga nĩũroka, athuri magaikara thĩ. Harĩ na thĩna mũndũ ũyũ gũka mweri ũyũ, tũmwĩtĩkĩrie oke mweri ũyũ, matingĩtĩkĩra kuria. Thirikari itongoragio nĩ ateti. Na ateti mataraga ateti. Ndona mũteti ũgwĩta mũthuri akamũria, na tondũ we ũrĩ mũkũrakũrũ rĩ, na nĩwĩkĩrĩra rĩ, tũthiĩre haha. Mũteti ndangĩtĩkĩra kũria. Athiaga kũria mũndũ ũrĩa ũkũmwĩra ũrĩa arenda erwo. No korwo nĩmorĩtie rĩ, niĩ ndingĩaraithire kũrĩ athuri a 12. Harĩ mũndũ ndũrio, harĩ mũndũ ũroka ta ũrĩo nĩyo protocol, ona akorwo nĩndĩramenya. Ndingĩtĩkĩra kũmahĩtũka. Harĩ mũndũ ũroka gũkũ we, nĩ mũkuona oke. Mangĩacokeirio kĩrĩa merwo, ndagoke gũkũ mweri ũyũ. Amenya agoka gũkũ kaimana. Tondũ arĩkia gũka, kũrĩ kĩndũ akũrehe, nĩagũtũrehera, nĩagũcokia kĩng'ũki gũkũ. Red nĩ protection. Nĩkũigua andũ arĩa saved makiuga nĩmahonokirio nĩ thakame yao ya Jesus Christ. Maũndũ maya mothe maumire Misiri. Ona concept ya gũcoka gwa Kristo yaumire Egypt. Tondũ nĩ constellation na pattern cia njata ũrĩa irathiũrũrũkana. Rĩrĩa ikũrehe positive energy, no ũkaigua nĩ kwagwĩtwo Son of God. Rĩrĩa positive energy harĩa ĩratherũkĩra, no ũkaigua nĩ Mother of Jesus. Black Madonna. Gũtirĩ na Black Madonna. Katarĩ ndeto cia ũgĩ wa athuri. Na ti ũrĩa cianyitirwo Palestine. Ndeto cia Africa igĩtuĩka ciao. Ũhoro ũkĩgĩa kĩriga. Ũhoro njĩrũ nĩ kũtũrĩte Egypt gũtirĩ. Ũgĩ wa Egypt ũrĩ manuscript-inĩ ciao. No handũ Cairo ingĩre Cairo ũkore mũthuri ũrakũhatĩrĩra kĩrĩa ndĩrakũha gũtirĩ. Acio nĩ Arabu. Andũ airũ arĩa marĩ kũu Bantus nĩmathirire. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩa Bantu. No, the greatest philosophers in the world. Arabu nĩ moyaga tondũ marĩ their immediate neighbors.
no science yo diku muno eri na mundu uri na melani. Charles oka kuyira furulu wake kedu. Ogo niguo King Solomon ekire oka Mount Kenya. Akwire na tichika kire makiu agitwara. Muthiritu wa Jerusalem. Makiona kedu kihana dogo irera. Nonege akwire magia koge mationire iriri duokire na duri wachoka. Mago makimane no riri twari wao. Leo mathoma history. Ure Egypt. Ocho kanezi wakora university ya Alexandria. Na misiamu ya Cairo. Artifacts isho collected Cairo. How no no ikariare. Artifacts isho ikariare. No gato machiari. The University of Cairo tiko doge dio igere wapo me artifacts isho no muhaka ori komedo. Ni mafururi maria originally maire artifacts chia Egypt. Mafururi machinu kama uniora mamenya kana mutikirire ya moe England, Germany, Japan, Italy. Mafururi maria makumire ati yadu a Egypt. Ki ati ugura akona kabicha kau. Ki ati una kamuchoro kau. No ni kararia. It is a in form of writing. No gaveiru modo wa south. No ogeti kodi ula karauga. Ni mwedora ogo dina purigo na kanyamuga kakagire hori ga kari. Taru ni go mareda intellectuals mari America. Avivia ikumenehiri manegero madikudi ibitoma tuire ibitoma ari but yedire ho to the immediate mamenya how la guchoka kugia mundu ogo visit ya Charles Kenya diroka niguo moga yanekiri akona iroka niguo mumeme do spiritual muikariro yani kia do igari ogi ni mara hutadino hocho kogwa kuri ndi muno ma hutadino hocho nona hidira magia juririe na nini hidira na tuli todo dari kia ni uguri kana dahuriye mutimi ori jamani to nimtona go timuchiake ni arahura tumwe kuya dirari ajiri I'm very thankful. Nigwira atu aria gituri na ujamani. Toti mutiro do gutukorari. Todi aturi ni maraika King Charles. Mau. Leo doka hari marangi maya todo kuri direda udeivika mau. Yes. Federal Kenya bidire naona ya Kenya kana federal Kenya duro waiguothi ona waikurukia fiduga wothi ni muthigari onyitagwo akoja atia kaira. Look today umenya doitumane na ngoma na ti ngoma niko egyo ni spirit ya duni ciao parliament Kenya parliament ya Kenya kama hivi timugeka wa Kenya waritwo ni bendera ya Kenya mugekora ciogithwa gicoretwo bendera ya Kenya leo timugeka yo ni bendera tiguo ikitwite mugeka tondu ndwabati kurangwo speaker wa National Assembly arangaga bendera ya Kenya niki deputy speaker
order za parliament ajumbe atwahireretwo mjumbe metagwo aheshimiwa ukaraga federa wa bũrũri waku. That's stupid. Ni kwiruma federa ucio nĩũrĩ psychic energy. Ukona mundu athiĩtuo kenete na regatai agĩte federa ya bũrũri wa Kenya. Nĩkĩ arakwarĩrĩria akĩmũrumithagia Ngai. Na ndio ũcio ũrĩ hau mũyũ izi nona ya Ngai ũrĩa arũgamirie matu. Ngirimia nĩ maitũ marĩa mbĩrĩra marĩa tũkonsotaga tũgĩkũtaga. Ĩno nĩ protection. Nino mũrange mũhũrwo nĩ macokora inyuĩ. Na mũrĩ na ibaru nĩ kũiga mũgeka ũcio hau. Na ndĩrarĩte mũgeka tondũ nĩ federa ya Kenya mũraranga. Come on. Ndumere federa Hamas na arĩa angĩ matũraga marangaga mĩgeka. Rĩu rĩ nĩ kũrigwo. Ti kũrigwo nĩ kũnana nĩkĩ matoĩ. Na kũrĩa kũu marĩte makahũna makanana. Ukona mũgeka ũraria ũhoro wa Ngai na maithe maitũ marĩa matũciarire na protection ya Ngai ũrĩa bũrũri ũgaikara ũrĩ nayo. Ũgacoka ũkona nĩ atĩa? What's wrong with you? Mũrenda gũtũhũrithia Jehova. Na nĩkĩo kũrakinyire handũ ũkona mũndũ akauga bangi nyuĩ arũgamĩte tondũ Ngai ici no wrong with us. Gwĩtia matikonsultaga mũndũ onao. Mũndũ okĩraga ona kĩũndũ kĩrĩa gĩokĩra hakiri ageka. Rĩu tiga ũguo mũcori wa mũgeka ũcio nũ? To artist maheire makiuga Nĩ ndarĩire na rĩngĩ agĩka ũrĩa ekire. No nĩ aramenya ũrĩa ekire psychically mahĩtia marĩa ekire. Na wathuri matũre marĩraga marĩ mbĩrĩra. Indo icio nĩ national artifact. Na nĩ kamĩtĩ ĩrĩa cikaragĩra thĩ. Nigeria rĩ harĩ artifact harĩ kĩmũicũhio kĩa mũndũ. Mang'ũriũ marĩa. Kĩmũicũhio kĩrĩa nĩ statue. Gĩacinirwo na mwaki. Kĩarorwo gĩgĩtuĩka ũyũ ti mũndũ wathondekire statue gĩkĩ. Ĩno statue noga yarĩ handũ nĩkaria nĩ atĩ yaicũhirio. Mũngeretha akĩgĩa Tony Muchi. Nikaguaru agĩthiĩ nayo UK. Nigeria magĩtura metaga. Merirwo nĩ athuri ao tiganai nakĩo. Tiganai na kĩrĩa kĩu. Rekei tũthondekete. Athuri magĩthiĩ makĩhinga. Ĩgĩicũhio ĩgĩũkoteo. Makĩrwo ũkai muone. Kai muone statue itũ. Ngeretha ndĩetĩkirie. Ĩgĩcokio o harĩa airĩtu ĩrĩke. Ĩgĩcokio makĩrigwo ĩgĩthondekwo rĩmerirwo ikara-inĩ ĩyo. Harĩ mũtumia ũrĩ Germany nĩahetwo wĩra kana kũruta wĩra thĩinĩ wa museum. Nĩrĩ na statue cia andũ. No mũthenya ũmwe agĩthambia na harĩa mũrango-inĩ harĩ mũndũ ũikaraga hau ndakae kuma na kĩndũ kũu. Agĩthambia ũguo rĩ akĩona statue yamwaririe ĩkĩmwĩra ndũtũrute gũkũ twarehirwo. Ndĩrakwĩra mũndũ twanaikara thĩ nake nĩ statue ĩramwĩra amarute amacokie kwao Africa. Kĩndũ mũkauga nĩ artifact. No ti artifact. Nĩ mũndũ ũcio nĩ spirit. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ mĩaka yothe nĩaregire gũkorwo na statue. Na vinyago icio ũrauga nĩaregire mũgĩkũyũ. Na nĩ Gĩkũyũ kĩeraga Macmillan
Tusikaji tula tuwa iharia tutu nitukale wina makera mutumia edi matimira ginya keigwa airia ichika daru gulifa juu naja uri hiriki agakwira iria ini mutumira ni akwira iria ini akimene ha ginya kera johero ya 67 inches Mutuma spirit mukarora muno mugikore ni uri hethina Hethira Kenya murara gathini wa parliament iyo ni rimure hera thina Ekwambira mani iguru igicoka guturinga ithuĩ tũrĩthĩ ona kaĩ tũrĩ hega right now kaĩ tũrĩ hega we are not better off nĩ ũndũ wa maũndũ macio Mũrũringa wa Jakoya akĩheo license akahunjia mũcemanio akagwatia pake problem rĩu tũrĩ na problem ya andũ othe ateti mararia makĩrumanaga ateti nao marĩ na thĩna tondũ gũtirĩ ũtarathiĩ kũrĩ mũganga wake akaheo hinya wa ũganga wa gũtoria ũteti mũndũ ũrĩa nĩ gũtoria na Kenya nĩ ya Ngai na araika ake na ngomi iria irĩ hadabu ona watura wathana gĩtĩ kĩu nĩ ũkona kaĩ authority yumaga kwĩ ũthamaki kaĩ yumanaga na kura harĩ kĩndũ ngũkũria Kamau nĩkĩ gĩtũmaga andũ makauma ateti othe andũ aingĩ mũndũ agoka akagwo haha hakwa akauga nĩwe kanitha ngwenda ũndeithie ona nĩ Ngai ũrĩa ndĩ naguo ka nĩ wĩtagwo kĩ nĩ Ngai ũrĩa ndĩ naguo kana nĩ mahinya ma tũkamũtere tũu tũteng'ũraga nyũngũ ibuku rĩrathomire rĩandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Tetũi akiuga ũũgĩ na mũcaria wa ũũgĩ nĩ ciethanaga when the right time comes ihinda rĩa kinya we ũretha ũũgĩ na ũũgĩ harĩa ũrĩ nĩ mũrĩcemania niĩ kĩrĩa ndĩreka nĩ gũteithia ateti akorwo nĩ moĩ Ngai ũrĩa arũgamirie matu nĩwe wahetwo ona yarangĩcio mũno nĩwe bendera yothe yathondekirwo 63 ĩno yarĩ ya athuri na mũndũ ũtangĩetĩkire kũu Kenyatta arĩ muoyo ũmũthĩ one bendera ĩyo niĩ ndiũĩ tũngĩtwarwo kũ nĩ mbunge ĩyo Kĩbunju ĩyo nĩ gũtinwo yothe nĩ thahu ũrĩa ĩthahĩtwo tondũ 1928 nĩrĩo atwarirwo Kĩrĩnyaga agĩtũngana na athuri a 12 nĩkĩ gĩtũmaga nĩ niĩ njũĩ history ya Kenyatta gũkĩra anybody else nĩ tondũ ndĩ student wa Mũgo wa Kĩbirũ ona nĩ ngũririkana handũ mũndũ athire akandĩke history ya Kenyatta ibuku agĩta andũ arĩa etire a nyũmba wa Jomo erirwo atĩrĩ ithuĩ tũtiũĩ baba mũndũ ũrĩa ũĩ baba nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kanitha namba ciake ici mũhũrĩre ũrĩa ũkwĩra wandĩke andũ makinyĩte erĩ atatũ tondũ niĩ ndĩ mũtwo wa Mũgo wa Kĩbirũ githĩ kĩndũ ndingĩenda atĩ maũndũ manene tikĩo ndokire thĩ ĩno ndokire nĩ ndeto icio ndamũha na ndũkae kũgumania gũtirĩ ũkansũra ndĩretha
ethia ari mwe ngithikira-ini ona naini ngakora kuri mundu kuga sijui ukaigua nĩ ndarumũka mũndũ nĩ kanuma mũndũ ũreta Butterworks na nĩ anuma ngakĩrigwo rĩu ndeka atĩa na nĩ gũtirĩ mũndũ wanyona niĩ twarĩtĩra tũgĩka wĩra nake na nĩ anuma tu. Ũrĩ gũtuĩka at a certain level ya systolic wisdom mundu athiaga akagaruka. Transformation, spiritual transformation ya mundu. Yes. Nijue nginya Ngeretha nĩ moĩ kamũtano tondũ nĩ niĩ ngĩcokanagĩria nao. Mũamerika nĩ atũmenyire tworaga ina ukona nĩ inya iroragwo no ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ mũnene ũraina nĩ andũ marĩ kũndũ nginya thigari ikĩũra. Gakira kau noko karokite mũthamaki wa Ngeretha no gake nĩ spiritual suppression ti military suppression tũrĩa Mũamerika athondekete. No nĩ ũrire na gĩthi no ti ndeki ũguo nĩ Ngai nĩ tha cia Ngai. Kama hari kĩndũ kĩrĩa ndakaririe na ndaiguire kĩeha irio iria Charles aheire andũ kana maciĩtaga kĩ ndineo nĩ ndakaririe mũno na ndaiguire andũ aitũ kĩeha nĩ maita maigana na inyuĩ ndĩmũrutĩte mũndũ athiĩ handũ ndagathiĩ kũrĩa irio harĩa etwo agathiĩ akarĩa nĩ marĩire na ũndũ ũrĩa mũũru nĩ atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩarĩire irio icio irio irutaga wĩra wa gũthiũrũra mũndũ. Wona nĩ ngorwo nĩ mũndũ ũrĩa irio na ti mũndũ umanĩtie ngoro na Ngai. Irio-inĩ nĩ ũrĩ meria kĩndũ gĩa gũtũũria mathĩna harĩ magongona mekagwo. Na niĩ ndũkũnyonia magongona ma Thũngũ ũrĩa mekaga na hindi inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarĩ magongona tondũ mwateire ũndũire wanyu. Ũkũrĩa irio cia kinyi nĩkĩ ndina kinyi ũkũrĩa nĩkĩ ũrĩ Mũgĩkũyũ reke ĩkĩkĩre Mũgĩkũyũ tondũ ndĩrĩ na authority kwaria ũhoro wa communicate. Niĩ ndĩ mũnabii wa Gĩkũyũ na mũnabii nĩ mũndũ ũrĩa ũtũmagwo nĩ Ngai akarũnge maũndũ ma andũ a Ngai in Arabic. No Gĩkũyũ etagwo kĩrori. Irio icio harĩ indo ikoragwo ciĩkĩrĩtwo ikoragwo irongoreirio. Niĩ nĩ ndahiana na Jojo hĩndĩ nene mũno na Ngai nĩ oĩ nĩ athumbũra mũno mũndũ ũcio. Nũka tiga hanini tondũ agĩthiĩ nĩ augire mũndũ wothe ehĩtĩirie nĩ andĩke. Akĩenda gũtuĩka nĩwe ambassador wa Ngeretha Kenya. Na kũrĩ maũndũ Ngai ekaga ma mwanya mũno atĩ mũndũ ũcio nĩ athire ndarĩ ho Charles agĩũka mũndũ ndarĩ ho. Tondũ nĩndĩkĩtie mũndũ mũirũ arĩ thĩ ya Mũthũngũ ũcio nĩ Mũngeretha mũndũ mũirũ arĩ thĩ ya Mũthũngũ no arĩ igũrũ rĩa nũgũ arĩ igũrũ rĩa nyamũ. Aya angĩ othe weka mawithe ndwandĩka ithe ndwaya wĩra wakwa haha wanjĩra reke ndume wĩra ũyũ kũrĩ Rabii kũrĩa Jerusalem. Mona wĩra wakwa makwĩrire atĩa na ndũkahithĩrĩre tũraria ndeto cia bata harĩ mũndũ kwenda gũkĩra.
ndarumirwo ciugo ndũrũ mũno werirwo atia na ngĩrwo ndĩhũgũre ndore harĩa mũring'o ũyũ wagwa tondũ nĩ hĩndĩ mũting'o waku watuĩka tondũ ndũnatuĩka tene nĩ hĩndĩ watuĩka ũguo ũrĩ o nyamũ ũcio nĩ rabii ũkwĩra Kamau ũguo wathiĩ kũrĩ Rohora akwĩrire atĩa Rohora Kameni akenire mũno na agĩthoma paper yothe ya November 9 na akiuga Mũngeretha empire yake nĩ yathirire na yathirĩire Kenya na ndarĩ civilization yone mwakũragia kĩrĩa atigaga na thutha nĩ corruption ndarĩ kĩndũ kĩngĩ harĩa hothe athiaga atigaga corruption no hata kuona andũ eheri ugacio ukona mũndũ wete ndangari ciake gathikuru mũtungu yesa ona nĩ arendetwo marĩtwa ma mũtungu saa ndũngĩtwo nĩ Mũngeretha saa ũtamũiyĩire taito saa ndũngĩheo nĩ Mũngeretha ũtamũiyĩire mũndũ ndĩramenya nĩ kwĩruma areruma wĩyende nende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete ĩno tamu ya kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩyendete nĩ nyũmba yanyu mwarĩkia kwenda Gĩkũyũ rĩ thiĩi kamba-inĩ thiĩi kũrĩa kũngĩ mwĩyende ta andũ a Kenya Charles arokire andũ othe maragũrũka tũcoke harĩ Charles nĩ waririkana Charles coronation ya Charles nĩ aregire kũgeithia mũndũ mũirũ wethe ndwonire anengerwo njara nĩ mũndũ mũirũ magaithania akĩũra agĩcokia njara mwena ũrĩa exactly ũrĩa Hitler ekire hĩndĩ Olympia na aigĩte rekondi cia kũhanyũka rĩrĩa ndamũgeithire nĩ aregire tondũ we nĩ special nĩ rũũ special ũcio nĩ Hitler ũcio nĩ Charles na arĩa angĩ no nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai atamaheire na atakamaha Melanie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩothe Bibilia mathomaga makanitha-inĩ nĩ ya mũndũ mũirũ ona nĩ wĩcire nĩo marĩ hau gũtirĩ handũ marĩ kuoya moire na makĩandĩka na magĩtũra mahũraga mũhũri kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ mũirũ Mũgĩkũyũ nĩ wateithirie Joshua kũnyita itũra na thingo ikĩgwa cia Jericho rekondi icio tũrĩ nacio no gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ agetĩkĩra ciothe irĩ UK na irĩ Germany na ithuĩ tũrĩ na citũ Mount Kenya na rĩu tondũ nĩauga Mũyahudi nĩauga mũting'o waku ndũnagwa tene ũrore na thutha wone rĩ no ũrĩ na gĩikaro gĩa thayũ we nake nĩ paradise ithuĩ ndũrĩ paradise na githĩ paradise ĩyo ti watuĩkire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga harĩa kĩrĩ ĩyo nĩ paradise ĩyo nĩ Orthodox Church ya Russia nginya ateti makĩoya makĩambĩrĩria kuuga magũtua Russia kĩ Utopia ona ĩno ĩkũhana Kenya na njĩra nguhĩ nĩguo mendaga kuuga Utopia rĩu ĩno nĩ Utopia magĩthondeka Utopia tondũ hatirĩ na Ngai andũ arĩa moragirwo Russia gũtirĩ revolution ĩrĩoraga andũ aingĩ ũguo thĩinĩ wake ũngĩrora leaders ya Russia kuma Lenin Ulyanov gũthiĩ ũguo nginya Second World War leaders ya Russia
Aduare muna get matigmenyeka. In the name of utopia. Iweze mama wakati kwa to be careful, utopia ito iro. Jete chia fenisia birige kugaruruka 2003. Na nitwaigira thini wa miaka ngirimo ya thayo. Na rĩrĩa ugire ũguo mathire makigarũra maandĩko makwa. Makiuga to Africa, niĩ ndiendire kuga Africa ndaugire Kenya. To Kenya, na to ndiendire kuga Kenya ndaugire Africa. Maugire ti Africa, scientist yao. Nĩ thĩ yothe. Kwĩingĩria hau hega. Irio ticoke irio-inĩ harĩa tuma. Irio nĩ njuru mũno. Mundu ategagwo na irio. Na nikio Danieli mareke kunyitwo magitwarwo Babylon. Muthamaki augire maheo irio ciake. Irio njega muno. Danieli marekire kuria. Tondu mamenyire mare irio cia muthamaki. Kuri undu ukuhana gatagati kao na Ngai wao. Spiritual suppression ere kureho ni irio icio. Ndiutuma makagia direct contact na Ngai wao. Wanyita kama? Ndigutu. Wewe Daniel kire giatumire Ngai amwende muno. Akiuga riria marenge. Kuna manyirenge na ndũ icio iria kũrĩa iria marĩa na Israeli na marigo mao na indo ciao. Na gĩtagwo mũthuri ti Jomo ekire athiĩ Ngeretha. Jomo nĩ kĩndũ ta kĩu ekire athiĩ Ngeretha no rũgano rwa mũthenya ũngĩ. We nĩ andimaga Jomo tondũ Jomo arĩ so cunning arĩ mbere ya mĩaka yake. Jomo nĩ kũnene mũno. Tiga tu mũndũ tũtũ. Jomo arĩ kũnene mũno. Mũndũ ũkũhota kũhũra thongo tiriki 1920s. Jomo ndakwenda mathako. Na athiĩ kũu handũ ha kũmakio nĩ tekinoronjĩ iria akora kũu. Kina ngari yomboka. Na nĩ atunywo ibuku na nĩ mandĩkire ibuku na mutumia amutunya na arĩa atukanĩre yake. Jomo akiuma thitĩni ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Jomo akiuma kũrĩ hao heirwo ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Arĩ mũtarũkĩre in fact. Ndangĩahotire kwandĩka nginya ona cheki yake rĩkĩ harĩ Jomo. Ona nguo cia mwĩrĩ ndarĩ Jomo. Jomo nĩ arĩ na thĩna, but I admire that man. Oh yes. Yes. Admire. Na bũrũri wa Kenya ndũrĩ hĩndĩ mũkanacimwo mũkĩambĩrĩria kũruma Jomo. We Kamau no atũmathie raini ĩngĩ. Ũkona mũndũ nĩ aũkinywo ũkaigua Jomo ndĩrona tũnyamũ tũngĩ ũkaigua kamwana kanini kamũndũ kanini kararuma Jomo ngarigwo. Nĩ ũramenya Jomo has become a spirit. Mũtheru. Ni spirit. Jomo ni mũtheru. Nĩ aratũrĩrĩra kũrĩa arĩ. Ũkũigua Jomo, Jomo, ũndũ ũthiĩ mũno. Ona tũmũteti tũrĩa twanahũra Jomo nĩ ũndũ wa riri wa Jomo kũrĩ Ngai gathiaga. Ũkamwona arĩ na andũ ta 100,000. Ũkamũkora rĩu arĩ na 50,000. Nĩguo maikũrũkaga mũndũ arĩ kwambĩrĩria kũruma Jomo. Ũkamũkora ningĩ arĩ na andũ 10,000, arĩ na 5,000. Mũico ũgakora arĩ na rũru rwaka. Mũico biũ matigagĩrwo magui. Thutha ihe kwehera atigagĩrwo ngui 3. Mũrũmĩrĩre ngui ũrĩa arathiĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũyũ mũno na nĩ ũndũ ũyũ na ndanawaria mũteti agĩthira mũico arũmagĩrĩrwo nĩ magui ma gĩcaki. Iyo nĩ kĩndũ kĩrĩ na spiritual attachment. Na kono nyine ngwĩre nĩ kĩĩ gĩatũma ũrũmĩrĩrwo nĩ magui. Ĩkai siasa ĩrĩ na afya. Mũndũ arĩkia gũthiĩ tiga kũmũrũmĩrĩra kũrĩa athiĩ. Maramuka uga Jomo nĩ oire mĩgũnda yothe
Jomo nĩ kũheo aheirwo mĩgũnda ĩyo. Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũigue mũthuri ũyũ nĩ atũtunyire mĩgũnda itũ. Gũtirĩ handũ Jomo oire mũgũnda wa mũndũ. Nĩ athuri mamũheaga na yetagwo mĩgũnda ya rũkũngũ. Jomo ndarĩ mũgũnda atunyire mũgũnda. Nyerere akĩritaya aheirwo mĩgũnda mĩingĩ hakuhĩ Tanzania yothe nĩ ya Nyerere. Because ĩyo yarĩ will of the people. Nĩmũrĩkinya kwaria maũndũ mũhũrwo nĩ spirit. Ndio harĩa. Ketume hau Kamau no ajokia na kuu. Ona ndemere atĩrĩrĩ. Jomo akua andũ othe akũrũ nĩ marĩrire mũno. Na mũmenyerere maithori macio maitirwo nĩ macũngũ manyu na magukagu. Jomo akua Nyerere, nyina Nyerere rĩ. Nĩ ũme warĩ na kĩeha kĩnene mũno. Jomo nĩ akua. Nyerere arĩ mũcemanio nĩ augire Jomo ararĩrwo nĩ nginya andũ matamũĩ. Jomo we nĩ tũrũka mũthenya ũngĩ kũu. Nĩ sawa nĩ thayo. No ajeria handũ ngwendaga gũtheria wega biũ. Itheria mwena irio. Ũngĩgathiĩ wĩtirwo nĩ mũthamaki irio na ndũmũĩ Mũgĩkũyũ ndarĩaga. Augaga nĩ ndĩrathĩnio nĩ nda no heirwo tũmaĩ. Maĩ ndũngĩthiũrũra mũndũ na maĩ. Tondũ maĩ nĩ ũmbi wa Ngai. Nĩkĩo tũbatithagia ciana na maĩ. Nĩkĩo andũ mabatithagio na maĩ. Mehia marĩa ekire magaitĩka. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩ na mũgiro gĩikagio ũũ kĩahutio nĩ maĩ mũgiro nĩ wathira. Ũgathererio. Na nĩkĩo tugaga na Gĩkũyũ rũĩ rũtirĩ kĩ? Ti mũgiro. Rũtirĩ mũgiro. Ũguo irio ũgakora ũrĩ very careful. Irio cia nda no ikũninĩre kingdom yaku. Rĩu andũ arĩa marĩ irio cia mũthamaki nĩ moĩ nĩkĩĩ marĩ na nĩ mwekĩrirwo thiũrũra. Inyuĩ Gĩkũyũ, niĩ ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa angĩ, inyuĩ Gĩkũyũ. Na no mũhaka ũthiĩ wethe mũndũ wa gũkũrutĩra thiũrũra ya Ngeretha. Na gũtirĩ kĩndũ mũngĩ conclude na andũ acio gĩtarĩ na irio. No mũrekĩrire ngero nene mũno. Na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoririo nĩ athuri akwa. Andũ aya marĩ kũrĩa irio cia mũmaica nĩ makwĩrica. Arĩa matikũmwĩta mũthamaki anga king makũmwĩta na gĩkwao maitha. Nĩende kũmũcokia handũ mũkũhe gĩtĩo. Irio ikĩrĩo rĩ, irio ikĩrĩo harĩ handũ Charles augire Ruto marutithania wĩra nao na Raila. Ũcio nĩguo wĩra Ngeretha yahete George na athuri angĩ itagũtinda ngĩgweta. Ũndũ Ngeretha ndĩtega Raila akorwo arĩ kũnene tondũ nĩ moĩ wega rĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ agacomora mbica ya Idi Amin Dada. Amin ndarehirwo nĩ andũ Ũganda, arehirwo nĩ Ngeretha. Kũrĩ mũcemanio warĩ kuwa Commonwealth. Na Obote akĩingĩra na nĩ aririe ũhoro wa Common Man's Charter, ũjamaa wa Ũganda. Kũrĩkia kuuma ũguo Ngeretha ĩkĩmwĩhĩtĩra akĩgarũrwo makĩrehe Amin. Mũngeretha gũtirĩ mũndũ atoĩ ũrĩa embire.
nacio mahana ũguo nĩwa agrumaga na kĩkĩria gĩkũndũ wa mwanya mũno amini akĩngeta hĩndĩ yothe makĩrũ maume Uganda na mafi Ngeretha ĩkĩmamũkĩra uchumi wa Ngeretha ũkĩharagana nĩro ingĩ ma-acceptirwo magĩthiĩ Canada makinya Canada na Canada nĩ bũrũri ũrĩa andũ anini mũno nĩ bũrũri ũrĩa andũ anini mũno no kĩbũrũri nĩ kĩarĩ baniani iria ikĩingĩra Canada ikĩheo raia makĩambĩrĩria wĩra ũmũthĩ mũhĩndĩ wothe ũrĩ Canada kĩgongona gĩake gĩkĩrĩtwo mbica ya Idi Dada nĩatuĩkire ngai ĩmwe yao kĩgongona kĩa mũhĩndĩ ũrĩ Canada mekĩraga mbica ya Idi Amin arĩ na first uniform ũrĩa nĩwe ngai witũ atũrutire Uganda kũndũ twatũraga na thĩna agĩtũrehe gũkũ Amini acokire ũguo na gĩtĩ nĩ Ngeretha igari cia Ngeretha igathondekerwo gĩtĩ aikarĩire ikamũkua na gĩtĩ igari inya kũherekia Ngeretha mathĩna marĩ we ũrĩ mũgĩkũyũ ũrarĩ thĩinĩ wa iruga rĩa King Charles ũthiĩ wethe mũndũ ũngĩkũruta thiũrũra tondũ ũrĩ mũthiũrũre we ndũngĩmenya no nĩ ũkwambĩrĩria kuona ũgĩkombocania ũhoro ũgĩkinya handũ ũnini wahũrwo nĩ nginya ihĩ na andũ nĩ marakungĩra mbũ tondũ ũrĩ mũthiũrũre no ũthire gwethe mũndũ wa gũgũthiũrũra na niĩ ndĩna wĩra ũrĩa ndĩreka ndihotaga thiũrũra kũruta thiũrũra Karanja wa Mwangi ũgathiĩ ũkamuona individually Karanja arĩ na ũhoti ũcio Karanja wa Mwangi Karanja wa Mwangi arĩ na ũhoti wa kũruta thiũrũra Karanja wa Mwangi nĩwe ũguagĩra mũndũ nĩwe ũrĩa twanahorania nake na we Kamau nĩ warehire Karanja wa Mwangi gwakwa kana atĩa nĩguo Karanja wa Mwangi akũrire nĩ ngwenda ũndware kwa mũthuri ũgwĩtwo kanitha wona nĩ maumire nja mũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa mbũri cia iria mũthita nakũu ũkĩndigĩra Karanja Karanja ndanjĩrire ũrĩa etagwo na ndanjĩrire umĩte kwa ndaka no kũndũra tũkĩrorana anjĩrire awa kwenda ũhe kĩrĩra kĩa njata ngĩmenya arenda ũgĩ ũrĩa mũkaru tondũ kũrĩ ũgĩ tuona common sense nĩũrona nĩ kĩna kĩrĩ hau kũrĩ ũgĩ wa karamu kũrĩ ũngĩ ũrĩ hinya mũno na nĩ ũgĩ wa njata Yesu tarĩ Kristo tukĩronana arĩa ũkaũndũ anjĩrire ũronaga maitho makwa magĩthiĩ no icio nĩ ndeto ingĩ ngĩmwĩra thiĩ harĩa harĩa kĩgĩra tũmaĩ twakwa twa kũmũrathima rĩu tũkĩambanĩrĩria thutha wa ciumia igĩrĩ we Kamau wanjĩrire Karanja wa Mwangi ararĩ ũrĩa waragia ũhoro mũrikĩru na ũrĩ thĩinĩ mũno ithe tiguo wanjĩrire na gĩkena mũno ngĩona rũru rũrĩona njaũ ona kiugo kĩu nĩkĩo augire no warĩkia kũmenya ndingĩkua kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩohagĩra ũcio nĩkĩo ndauga Karanja wa Mwangi ũngĩkorwo nĩ warĩire irio icio please no ũrĩ mũgĩkũyũ etha Karanja wa Mwangi
niyo cyo gikuta tena maundu mangidireka manene muno no karaje wa Mwangi ni agukuta zero leo na ni wicho ko twikroki although magogona maido icho matina hinya muna torea agio kinde Kirinyaga riu ni kumureka Kirinyaga still hi mune karaje wa Mwangi uria kumwira no uria kwariria no uria gwika ni mugucoka mucokekire otherwise ni mutego munene muno mutamenyete maigiri thini gochira hii thirikari na andu a thirikari kuri mundu waigua kwira thirikari ndo ithuĩ kuri a thirikari ithuĩ turi kunene muno mugekochi uthi wa mburu matige kuranga riri wa Ngai matige kuranga maithe maitu maria mahũranĩire wĩyathi ũyũ gutunyararithia rĩu na mugekochi ororagwo wana mugekochi ndakwira wana discuss ndanũria ciũria nginya ngarigu uri ngumucokeria ate kunyarara bũrũri na nĩguo marari ukinyete kũrio nĩ mũthũngũ kai mũteheaga gĩtĩo no nĩ kwaga kĩrĩra nĩ kĩrĩra aingĩ kũu matirĩ kĩrĩra mũndũ no mbeca athire akĩiya kĩrũgarũga gĩturũ no agĩkĩrehera andũ mũcari mũgekochi nĩ mũndũ mũgekochi nĩ ũrĩ energy ciaguo andũ matirĩ mamenya rĩrĩa ũracũra mũgeko ũgacũra harĩ ũngĩ ũracũra in the cosmos nĩ mũhe ũguo na nĩ akristiano Kristo nĩ arauga uria gwikagwo gũkũ thĩ nĩguo wekagwo kũu igũrũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ marĩ hinya na ũhoti ũtarĩ wamenyeka ũrĩa ũkoragwo ũtariĩ wa maũndũ makoniĩ ma hinya ma njata mahinya mothe ma njata na Gĩkũyũ nĩmo twĩtaga Mũrungu na mũthũngũ ndangĩ understand ona ndoĩ Mũrungu nĩ kĩ Ukristiano ũgĩthondekwo maugire atĩrĩrĩ tũtige ku expose mũndũ mũirũ kana common person harĩ ũngai ũrĩa mũrikĩru tũkũmũha Ukristiano mũhũthũ arĩhotaga kũnyita tukaheo ngai ithatũ no ciarĩ nyingĩ mũno nĩ kũreduce ũigoka ithatũ tugacoka tugekĩrĩrwo mwaki wa tene na tene mwaki ũtahorekaga rĩciria rĩa wana mũndũ arĩkia gũkua atuĩkaga muoyo nĩ kĩga kĩa Ngai nĩkĩ ũrathiĩ gũcina hau wamang'ethera mwari ũguo ningĩ kauga ũkona mũndũ aruta tũmĩwani mũkarorana ndĩreciria ũguo no ũkaga twandĩke na mũndũ akua atuĩkaga muoyo na atara aingĩra muoyo-inĩ na muoyo no gathi na rĩrĩa ici ũreta spirit ici ti muoyo nĩ program ile ciarĩ topo nĩ iraririkana iciemirwo ngima nake nĩ akũnyona itiaracirio nĩ akũnyona no kwa Ngai na muoyo gũtirĩ rũracio then ũyũ no agũthiĩ miaka between mwaka wa mbere ikinya 60 nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ ahuhũkĩte ikinya 90 ndarĩ kũ tondũ nĩ program nĩ ciathirĩire tiarĩ mũtwe wake na haha nĩho harĩ thĩna tondũ programs ici nĩcio itũmagĩrwo
magongona icio maya nicio raigua nĩ cia Halloween nĩ spirit yumire mbĩrĩra-inĩ oka no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtagoka ihinda rĩayo rĩakinya ithi no kaua kanitha kũrĩ ũndũ ũracita nĩ pagatorĩ anga nĩ nakũ mũndũ nĩ gũkua na gũthiĩ ici nĩ program icokaga kũgia andũ ao na kũu gũtirĩ mwaki nĩ ũrĩa iratũra ũrĩa gwatũragwo nĩ kwĩrira mwaki ũcio no wakundira ngĩkua indo ciothe ngĩtuĩka billionaire ndirĩ kĩndũ ndakua nikĩmona gũkũ ona gũtirĩ kĩndũ nguĩte ona ndirĩ na nda ya kũrĩa gũkũ I'm just a spirit mũndũ akambĩrĩria kwĩmena nĩkĩ gĩatũmire nyambĩrĩrie land buying company ngĩtunya andũ indo na no gũthĩno na ndĩrona marĩha naguo kũu ĩyo nĩyo purgatory gũtirĩ handũ harĩ mĩaki mwaki ũracina ũũ nĩ twĩre andũ aitũ ũrĩa tũĩ na twĩre andũ aitũ a Gĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo kũhana kũrĩ maũndũ kwenda gũkania andũ aitũ kidogo kama ũthĩaga mũndũ akĩrogota irio ũgeciria mũno ũrĩ mũgĩkũyũ tũtirogotaga irio ũguo nĩguo maithe maitũ matũrutire mũndũ ndathiaga akĩrĩaga nĩkĩo waigua mũgĩkũyũ akiuga ndathiĩ ndaigua nĩ ndatorio ndaingĩra hau ndahoya tũmaĩ ũraigua mũndũ augĩte nĩ ahoya irio ndaingĩrĩra mũciĩ ũrĩa ndahoya irio gũtirĩ no ndaingĩrĩra mũciĩ ũrĩa ndahoya kĩ maĩ tugaga nĩ mao nĩ ma Ngai tirĩ mũndũ ũngĩgũcokia na maĩ at all to maĩ mauma mũtũngi waku mathĩka no ũrĩa wanyua no Ngai mũtheru maĩ matithiũrũragwo no irio nĩ ithiũrũragwo Andũ matirĩ mamenya kũmenya kũu matirĩ mahota kũmenya mũthũngũ mbia ciake kũnengera itikoragwo ciumĩte nĩ maheni harĩ ũndũ irutagĩrwo magongona ikarandio kĩoro ndĩrakwĩra ũguo tondũ ndĩ mũrakaru ũnyite ũrĩa ndĩrakwĩra ndũngĩ nĩngĩrwo mbeca nĩ mũthũngũ kuma moko no akorirwo arĩ enlightened na rĩu nĩ kwega tondũ mbeca mũrekĩrĩrwo kĩrĩa-inĩ thimũ-inĩ na iria ingĩ ũgatũmĩrwo na kandi najona ndiramenya ka effectiveness ya kũraria mbia kĩoro nĩ kũhutia mbia mũhĩndĩ nĩngĩ ndangĩkũnengera mbeca ataigĩrĩire metha-inĩ mũhĩndĩ ndangĩkũnengera mbeca na guoko kuma guoko gwake akũnengere guoko gwaku never tigagĩrĩrwo metha-inĩ wĩrogotane tuli mwaka wa 2020 tuli mwaka tuli 21st century na nĩ ũrimũ wothe tũbatiĩ gũkorwo tũweheretie ũrarutirwo magongona na ndwamenya twana twaku twĩraga atĩa wĩraga ciana ciaku cikare atĩa macoka igũrũ nĩ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe nĩ gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩrĩa mwana atangĩrĩa mũtirĩ kĩndũ kĩmwe tondũ mũndũ ndaugaga wĩtĩkio-inĩ wa ithe kama uga ithe ndwateithirio nĩ kairĩtu kanini mũno thiĩte kwa mũthũngũ tiũthiĩte kwa mũthũngũ nĩ wĩra ũrarutĩra mũthũngũ ũrauga ũthiĩte kwa mũthũngũ gwĩka atĩa kona mahũa kana magui ithe ti wĩra akũha waũrĩrwo thimũ werwo mũthee kanitha aratarĩirie ũhoro wa kũrũgamia kĩgongona na niĩ nĩ wĩkĩheana ũhoro wa kũrũgamia kĩgongona nyũmba ya mũthũngũ obici ya mũthũngũ ithe ti ũthiĩ nja
tondu muthuku ni akuwicha urigani napiga kelele wathire njari wambĩrĩirie kũheana ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũrĩa wakũria kĩũria kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai ũrarũgamirie matu marĩa mahiũ. Mũirĩtu nake akĩona kaĩ ũyũ arĩ ndungata ya Ngai. Akwĩrire atĩa? Arĩirie mũndũ wa Ngai, gũkũ nĩ ũkũheo cai ndũkanyue, na nĩ ũkũheo mĩthugwiti ndũkarĩe. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra cai ũcio nĩ wĩkagĩrwo mathugumo ma ngui, na mĩthugwiti ĩyo ũkũheo nĩ ya ngui, nĩ ĩrĩa ĩheagwo ngui. Mũndũ ũrĩ gatũ nĩ aigua, we Mũgĩkũyũ nĩ waigua. Na exactly nocio ciokire. Ngĩkwĩra I'm sorry, thank you but I'm sorry, ndingĩrĩa. Mũndũ wateithirio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai, nĩ ũndũ wa gũtuĩka ũheane ũhoro wa Ngai. Ũteithie mũndũ ũtoĩ Ngai nĩguo arũgamie kĩgongona, aragĩrie Ngai hau. Mũraika ũrĩa wokire thĩti kairĩtu kau kana mũirĩtu ũcio, aikwĩra gũkũ nĩ ũkũreherwo cai no wĩkĩrĩtwo mathugumo ma ngui. Nĩwacokire kũnyua cai kũu? Ndianyuire. Mũthũngũ augire atĩa? No ndangĩmenya. Ndamenyire. Ndangĩmenya. Rĩrĩa rĩothe rĩ kũu ndangĩmenya. Nĩ mathugumo ma ngui marekagĩrĩra andũ. Na nĩwe mwene wa cabaga, nderire mũirĩtu wa caba, nĩwe mwene wa cabaga no agĩcokia. Ĩni nĩguo ũhuhũrũ. Akĩnengera mũirĩtu atĩa na ndũhuhũrĩka, nĩwe mwene ũkũnengana na njĩra. Kaĩ ndĩraria atĩa na ngari ya ndakarĩte mũno atĩ andũ aitũ nĩ magũthiĩ makarĩa maruga matoĩ nĩkĩ kĩrĩ ho. Ithuĩ to gĩthomo kĩa Ngai witũ tũrathoma. Yes. Na no arĩtie ũhoro wa economic hitman, atĩ mbeca ici mũraheo nĩ mbeca huhũre, itikamũteithia mũkarigia gũkorwo mũrĩ ngombo cia mũthũngũ na njiaro ciake. Mũremetwo nĩ kũrĩha thirĩ wa mbeca icio, tondũ ti iganda mũthiaga gwaka, mũtiheagwo mbeca mũgake iganda, mũheagwo mbeca cikaiywo nĩ atongoria acio anyu corrupt, na nĩ makagũre 3-piece kũrĩa Faranja na manyũmba magũre gwathũngũ, mbeca icio icoke o gwathũngũ, but debt mũtigĩrwo nyuĩ na njiaro cianyu. Kamau ũyũ nĩwona Danieli nĩ arĩ mũũgĩ mũno. Danieli marĩkia gũthamio magĩtwarwo bũrũri wa ithamĩrio. Na no kũrĩ pastor ũĩ ndeto icio ndaria haha. Atĩ discipline nĩyo yarutire Danieli kũu ũkombo-inĩ. Atĩ irio cia mũthamaki ndarĩire. Kũrĩ irio angĩarĩire, Ngai age kũmũhe ũtaũro wa kĩroto kĩrĩa arotire. Akĩkĩrota ndena nĩ mũthiũrũre. Agĩthiũrũrĩtwo. Nĩwaikari ataheagwo irio agatigwo akĩnuguna. Kenyatta etagia ngwacĩ na akameria kana nĩ marĩ mũrwaru matirĩ. Kenyatta kũrĩ ndũngĩamũrehe irio mũcabu rĩ, that man. Atigwo akĩyarĩria na tikũyarĩria nĩwe arathomera kaniũrũ gaka. Ĩtondũ kũrĩ indo irehagwo irĩ kĩũrũrĩ, na mĩario yake ĩgatumahĩrĩkio nĩ kĩnĩkia ikaga ũndũ ingĩthiũrũra mũndũ. Nĩ amũhĩga. Amathiĩ mbere. Nũngai ũngĩkũha ũgĩ ũcio. Nũngai ũngĩkũha ũgĩ ũcio. Niĩ ndonire wale gũkona nĩ mbunguga nĩ kũrĩra nĩ ng'ania mararĩa irio kĩũrũre. Na mũndũ nĩ bũrũri arenda acoke eyoere bũrũri.
Nikikuga Raila marutithania wira na kwirora marutithania wira na Raigari. Nikuona ni mundu urenda pata nire turite bururi ya mundu wa guthokia. Twabaniririe ni divide and rule. Uthire bururi weno wathie kuga uria kubati guikara. Na kwari na mundu mugima spiritual ni kumwira mutamaki nikiwenda maundu maitu maria mathukirio ni thirikari ya nyukwa uthondeke. Na reherwo ibuku Saina uge maundu macio ni ukuiguana namo. No gutire mundu wa mwaririe. Nikira igarero marutithania wera na Ruto. Todo mugereza ndereiganira ati mugikuwe yamurutire Kenya. Luga no kerihiri. Ona ni gwatura bauga. Na kadeko, maandiko makadeko. Maandiko makiriha. Ona mwenda nguti. Ugu mo maithara umirira maandiko mao. Ugu eno 42 against one. Against one. Yaumite kunene muno. No me ari 207. Ndaarĩtie na ndanaria. Na afrontago ni ambassador wa Ngeretha no America. Na ni okete wega biĩ kaingĩrana biũ tiga nĩ Ngai. Ithenya kama wĩndĩ warĩkanĩra ndaumire gũkũ tũkũngĩthiĩ gũkora athuri a njũri njeke. Tukĩaria nao. Tũnini ndiendaga kuona thakame ya mwana witũ. Ya maumau witũ. Ya mũriũ witũ. No we. Gũtirĩ mũndũ Ngai atahete bũrũri wake. Na thĩinĩ wa Kenya nĩtũbatiĩ kũmenya nũũ tũkũhakua, mũndũ ũtanyitanĩte na Ngeretha. Kũrĩ andũ angĩ ũronaga nĩ arenda ũraici, no ndarĩ na bata naguo. Nĩguo Mũngeretha ereherie harĩ we. Athuri marĩkia ningĩ rĩu nĩ kũingĩra mweri 17 tũingĩra mahoya-inĩ. Ithe matirĩ kũregeta kaine Kĩrĩnyaga. Mambatire. Ithe matigabatire. No ngaikara ngĩthia tũkonana ngĩcokaga. Kuma hau nĩ magacoka rĩngĩ. Tondũ kũrĩ maũndũ marĩ mbere itũ mũru mũno. 7 marĩkia moke thikũ nini nĩ macoke. Na hau nĩho mũkanjigua rĩngĩ. Bũrũri wĩthĩ kũhũrwo tuo ĩhũraga wambagĩrĩria na kũrĩa andũ marĩ makomete. Andũ arĩa marĩ mbĩnda. Na nĩkĩo mũronire gwabũka tondũ kũrĩ forces ingĩ iragia leadership ya Kenya. Ati mũndũ no arũgame. Auge thangi ũnyuo. Thangi watu andũ manyue. Ũgathikĩrĩria mĩario nĩ kũrumana. Irumi irio tari waigua. Kiugo itarĩ chaigua na kayo license nĩ thirikari ya rũgame. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama mwĩre ndũngĩaria ũguo. Bũrũri wa Kenya ndũngĩaria ũguo. Ĩno ti failed state. Nĩ tondũ bangi andũ ateti othe nĩ manyuire-rĩ, rĩu ndũngĩmenya nũ. Haha nĩho Ngai arehaga mũndũ ũtakũmenyeka mataramenya. Ukaigua kai mũndũ ũratwara tũtikũĩ. Wathani ngumaga metha-inĩ cia siasa, wana siasa. Kũu nĩ irumi itigarĩte. Ona no nguo itigarĩte mũndũ, itigarĩte mũndũ arute nguo. Ambĩrĩrie kuuga mbu. Ũthamaki umaga kũrĩ Ngai. Kũhĩtũkĩra kũrĩ athuri arĩa marĩ mbĩrĩra-inĩ.
Yone gwikire merira daria umuthi atetinde memenya na ndauga ngiritia please mundu ariririo cio ati ete Karaja wa Mwangi ari kaundu wa gwika no njike no ndigwika Karaja wa Mwangi niwe uraguira mundu uria mukerano kuu mutimwirane no njui kuyu tuwikuta Thai Ngai. Rĩu Kamau tutanarĩkia rĩ harĩ ũkĩtũ ndingĩ-request andũ aitũ matũnyitĩrĩre tũrĩ na maũndũ marĩ mbere itũ manene mũno no iba rĩu ningĩ twarĩkia mahoya ma ningĩ nĩ kũracokwo nĩguo ningĩ thiĩ gwĩtwo press ya gũconclude maũndũ maya mothe koguo kũrĩ wĩra mũingĩ mũno ũrĩ mbere itũ mũndũ ũngĩigua no atũteithie na kanyamũ karĩa kanini arĩ nako please ũrĩa mwĩkaga mwĩke tondũ niĩ hakwa niĩ ndarutire wĩra ũrĩa ndarutire ũhoro macio ndandĩkire marĩ oho nao nĩ mambe makĩrĩ ũguo nginya tũrĩkie magacoka gũtuĩka nĩguo mathiĩ public domain kuma mweri wa Januari mũndũ nĩ ndĩreka nĩ tondũ Ngai nĩ ahotire nĩwe ũheaga ũhoti umaga kũrĩ Ngai na no ngakena mũno nĩ kũhotithia yambĩrĩrie njuge mahoya ma Kĩrĩnyaga mũgĩkũyũ arĩ na mathĩna athiaga Kĩrĩnyaga ona yaigua ũrĩ na mathĩna maku kwa mũciĩ waku kĩo kuo karĩ kĩ kĩrarehaga Charles Kĩrĩma-inĩ githĩ ti mathĩna ma nyũmba ya nyina na